kumana na namba ya arutwo arĩa marenda gũthoma kothi cia moko kuongerereka, harĩ na bata wa kothi iria irathomithio gũkinyanĩria ikĩro cia mahinda ma ũgĩ wa kĩrĩu. Kama yule fundi ambao ako katika karakana ya ukweli. Ina maana uzinduzi huu utamfanya mimi kama mwanafunzi kuelewa kazi ya kuchomelea ama kazi ya ufundi kulingana na teknolojia ambayo tumewezeshwa kuupata. Cukuru cia gũthomithia kothi ici nĩ ciĩbangĩte na kwaramia irathi meharĩrĩria-inĩ ma kwamũkĩra arutwo arĩa marenda gũthoma kothi ici. Ani Nyokabi nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a cukuru ici Kikuyu, akĩenda mũtaratara wa gũthomithia kothi ici warĩrwo. Our main aim is to ensure that each and every learner realizes their potential, uses it to the maximum, so that they are able to achieve their desired career goals. Amwe a arutwo arĩa makoretwo magĩthoma kothi ici magĩtarĩria umithio wacio makĩria kothi iria ciĩkĩrĩire ũgĩ wa kĩrĩu. So VR really helps, because whatever you're going to do in VR lessons is the actual thing you're going to do in the welding, in the workshop. Gaining more skills, I aim to work in automotive industries where I can build more cars and even at the end build my own car. MIG welding, I've been doing MIG welding for a year now, and truly it has changed my life because I'm placing food on the table without asking for any help from parents or from siblings, and it has been of help to me. Kũringana na arutani arĩa marathomithia kothi ici, maugĩte mũtaratara mwerũ wa gũthomithia ũbundi nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo, na marĩkia marakorwo na mĩeke ya wĩra bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ways that can really transform lives, because you become a world-class skilled welder who can be able to sort employment both in Kenya or within nationally and also internationally. Rĩtana nĩ kũrĩ thirikari kũnyihia magoti marĩa ĩrarĩhia imwe cia macini iria irauma nja wa bũrũri ikĩrehwo gũthomithia arutwo, na oho kũnyitĩrĩra arĩa marĩkia gũthoma na kũmahe njohoro cia kũmahũra njeki kwanjĩrĩria biacara ciao nyinyi makĩanjĩrĩria ithũkũma. A partnership with industry, mostly our vehicle bodybuilding industry, oil and gas, that is pipeline. So our model of training is we give you 100% transition free when you go to the workshop, or rather when you go to the industry. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.